office ya mwaka mweru, Happy New Year. Todo ni mwaka mweru tuligene mwaka mkuru 2021. Na riu gai yetu kinyetie mwaka mweru wa 2022. Na gage kena ni todo wa gai gukoro akuigete muoyo. Na nijigete muoyo. Nigetha tuthina mbere na kumaniriria na gwikira na hinya rugendo-ini ruru ni todo tukikanagira hinya na tukiumanagiriria rugendo-ini rukuhutha. Itagwa ni wa Kariuki na Kristo wa Ngai ni wahonokete na ngakena ni todo wa Ngai gukinyiria mwaka mweru ngiugaga ni Mwathani na ni muhonokia wa ngoro yakwa. Na ni tukwambiriria mwaka na guthina mbere na kwiririkania kana gwithomithia gwibundithia kiugo kia Ngai. Na ke Ngai athiĩ na mbere na gũtũtongoria nĩ tondũ mwaka ũyũ nĩ njĩtĩkĩtie mwaka ũyũ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Twathiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na kũmwĩrĩgĩrĩra. Rĩrĩa tũthome kiugo kĩa Ngai kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa athamaki wa kerĩ kuma kamũhari ka mbere na tũkũrũgarũga tũthome tũhĩarĩa tũigana ũna tũkwamba tũthome kamũhari ka mbere karoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, Naamani mũnene wa mbũtũ cia ita cia mũthamaki wa Suriata nĩonagwo arĩ mũnene mũno nĩ mwathi wake, ona agatĩĩka mũno nĩ gũkorwo Jehova nĩahete Asuriata hinya wa kũhotana na ũndũ wake. Na arĩ njamba ĩrĩ hinya, no rĩrĩ nĩarwarĩte mangũ. Tũcoke tũthiĩ tũthome kamũhari ga 11. No rĩrĩ, Naamani akĩrakara agĩthiĩra akiugaga ũũ atĩrĩrĩ, niĩ ngwĩciirĩtie atĩ ti itherũ nĩ kuuma ekuuma oke harĩ niĩ akaĩre rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai wake arũngie oro ũguo acoke athũngũthie guoko gwake igũrũ rĩa handũ harĩa harũaru ahonie mangũ. Githĩ njũĩ cia Demeski, Abana na Paripari ti njega gũkĩra maĩ mothe ma Isiraeli? Githĩ ndingĩgĩthamba kuo there? Agĩgĩikũrũka agĩthiĩ ang'ũrĩkĩte, nacio ndungata ciake ikĩmũthengerera ikĩmwĩra atĩrĩ, baba, rĩu-rĩ, korwo mũnabii ũcio nĩ kwĩra akwĩra wĩke ũndũ mũnene-rĩ, ndũngĩwĩkĩte? Githĩ ndũngĩwĩkĩte makĩria rĩu akwĩrĩte ũũ, wĩthambe ũthere? Hĩndĩ ĩyo agĩikũrũka agĩtoboka matoboka mũgwanja Jorodani, o ta ũguo mũndũ wa Ngai oigĩte, naguo mwĩrĩ wake ũkĩmũcokerera ũkĩhana o ta mwĩrĩ wa kana agĩthera. Mwathani arogocwo. Thengiũ Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wĩharĩirie gũtwarĩria, na nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtuga ngoro citũ na gũtuĩka maũndũ mega nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũmwe na twacokia ngatho. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ, mũrata wakwa, ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa gwathĩka. Topic yakwa ndĩmĩtĩte gwathĩka nĩ Ngai, na rũgano rũrũ twathoma rwa mũndũ ũgwĩtwo Naamani nĩ rwĩkagĩra ngoro yakwa hinya, tondũ nĩ rũndutaga mũno ũhoro wa gwathĩka. Nĩ ndirikanaga twĩ twana tũnini rĩrĩa mwana mwathĩki akorwo agĩka maũndũ mega, mwana ũcio nĩ atĩĩkaga, mwana ũcio nĩ arĩ mwendeku. Na hingo ciothe mwana mũremi ndaoranagwo na kĩboko kana rũthanju kana ngunyũ, no mwana wothe mwathĩki nĩ endekaga ona ũmũthĩ ũyũ. Na nĩ ndonaga rĩrĩa rĩothe twĩ thĩiniĩ wa bamĩrĩ, mwana ũrĩa mwathĩki, mwana ũcio nĩ akoragwo endetwo nĩ aciari, no ũkonaga mwana ũcio ona nĩ arekwo tũũndũ twega. No kana karĩa karemi ũkona hingo ciothe no karatamũrwo, tondũ hingo ciothe karaikaraga kĩhagia, ona ũmũthĩ no taguo. Thĩiniĩ wa mĩciĩ nĩ gũkoragwo ciana njathĩki na ciana nemi, na ona cukuru noguo gũkoragwo. No ũhoro wa gwathĩka nĩ ũndũ wa bata mũno, nĩ tondũ ũhoro wa gwathĩka nĩ ũrehage kĩrathimo na nĩ ũrehage maũndũ mega thĩiniĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Na mũndũ ũgwĩtwo Naamani, maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũyũ arĩ njamba ya ita, yatongoragia ita rĩa Suriata, rĩa mũthamaki wa Suriata, na nĩ atĩĩkĩte, na nĩ arĩ mũndũ mwendeku nĩ mũthamaki, nĩ tondũ nĩ arũaga mbara, nake Jehova akamahe favor, makahotana rĩrĩa rĩothe atongoria mbara. Na maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ wetagwo Naamani rĩ arĩ na mangũ. Maandĩko moiga atĩ, wa mbere, atĩ arĩ
njamba ya ita ucio ni undu wa mbere wa keri ari na mago ati mundu uyu onari munene ri onari njamba ya ita ri ona atongoragia mbutu nene ri ari na mago handu hothe ungigua herwo no kana but ukamenya hau hena uhoro na riu haha ri mundu uyu gwitwo na maniri ni arwarite mago na hehede gwakinyite andu aya asuriata magathi magataha andu ngombo kuma Israeli na thini wa ngombo icio ri ni hari kairitu kamwe gatahitwo gagiuka gagituika kamuriti ka wira ka nyumba ya muthamaki na riria karoraga mwathi wake kana mundu uyu ugwitwo Namani gakarora Namani gakona atiriri Namani korono aikuruke gwitu Israeli ri kwina kwi munafii uria ugwitwo Elisha ri no ahone magu make na gagithi gakira mutumia wa Namani nake mutumia wa Namani agithi akira Namani agikimwira kuri Israeli ri kuri na mundu wikuo wa Ngai nake etagwo Elisha na ungikuruka kuo mundu wa Ngai ucio no akuhonie nake Namani akioya andu ake ndungata ciake na magithi nginya kuria gugwitwo Israeli na riria makinyire Israeli undu uria ungegagia ni atiriri riria Elisha erirwo ati Namani ni oka ndaigana kuma nja ati athi agatungane na mundu ugwitwo Namani no atumanire akiuga atiriri thiai mwire Namani athiĩ aikũrũke Jorodani ethambe maita mũgwanja na nĩ egũthera na nĩ ekũhona mangũ make no Namani nĩ tondũ wa ũnene ũrĩa arĩ naguo na nĩ tondũ wa madaraka marĩa arĩ namo na gũtĩĩka kũrĩa atĩĩkĩte akiguo mũndũ ũcio na mũnyarara mũno akĩriguka mũndũ ũyũ wa Ngai egũkorwo ahana atĩa kaĩ ekũnjagĩra gĩtĩo atĩa kũrĩa gwitũ Suriata nĩguo ndĩĩkĩte nĩguo nyonekaga ndĩ mũndũ wa bata acoke atuĩke atĩ ona ndangĩhe gĩtĩo ona kĩnini narĩ oime nja oke atũngane naniĩ mũndũ ũgwĩtwo Namani akĩrakara mũno na akĩng'ũrĩka mũno na akĩona nĩ anyararwo mũno na akiuga atĩrĩrĩ niĩ ngwĩciragia na ũnene wakwa na madaraka makwa niĩ ngwĩciragia mũndũ ũyũ rĩ ekuma nja oke harĩa ndĩ ati oe guoko athũngũthie igũrũ rĩa mũtwe wakwa na acoke ahutie harĩa harwaru na acoke akaĩre rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai wake na niĩ nduĩke wa kũhona no tondũ gũtiguo kwahanire rĩ nĩ arakarire mũno no nĩ ngũgatha Ngai nĩ tondũ mandĩko maigaga atĩrĩrĩ God is not a respecter of persons Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ ndatĩire Namani nĩ ũndũ wa ũnene wake kana madaraka make akĩtũma atĩ mũnabii wa Ngai aume nyũmba nĩgetha athiĩ akamũigĩrĩre guoko no nĩ kiugo aririe thiĩ ũmwĩre athiĩ agethambe Jorodani na rĩrĩa mũndũ ũyũ aiguire nĩ ang'ũrĩka na akĩigua rĩu ũhoro ũcio nĩ wamũrakaria agĩtuĩtwo nĩ egũcoka kwao kũrĩa gũgwĩtwo Suriata nĩ tondũ nĩ aiguire ũhoro ũcio nĩ wamũrakaria na akĩũria atĩrĩrĩ kũrĩa gwitũ kũrĩa tumĩte rĩ nĩ gĩtũ gũtirĩ njũĩ theru mũno maĩ matheru ingĩhota gwĩthamba na there no ndungata ciake ikĩmwĩra atĩrĩrĩ ũguo tiguo mũndũ wa Ngai akwĩra ũthiĩ ũgethambe kũrĩa Jorodani nĩ ekũmenyaga kũrĩa gwitũ kwĩna njũĩ njega mũno baribari na bana maĩ macio nĩ matheru mũno no ndanakwĩra ũgethambe kũu akwĩra ũthiĩ ũgethambe Jorodani na rĩrĩa mamũthaithire makĩmũthaitha makĩmũthaitha mũndũ ũyũ agĩtĩkĩra shingo upande na nĩ tondũ akĩrĩ o mũnene rĩ no akĩiguaga nĩ aranyarara mũno rũĩ rwa Jorodani tondũ rũĩ rwa Jorodani atĩ rwĩ gĩko rwĩ maĩ me gĩko no ta imagine no ta ũmũthĩ ũyũ ũkĩimagine mũndũ ũrĩa mũnene kana mũnene wa majeshi ma Kenya erĩtwo athiĩ akethambe kũrĩa Nairobi River nĩ ũraimagine gĩko kĩrĩa gĩkoragwo rũĩ-inĩ rũu no kũu nĩkuo mũnabii aramwĩra thiĩ ũgethambe rũĩ rũu na wĩthamba nĩ ũkumĩra ũtherete mangũ maku no thutha wa gũkĩng'athia na kũrakara na mathũgũta rĩ andũ ake mamũthaithanie etĩkĩrie na agĩthiĩ na magĩikũrũka kũrĩa Jorodani no rĩrĩa maikũrũkire kũrĩa Jorodani rĩ nĩ ndĩrona mũndũ ũyũ no araikũrũka o akĩnugunaga tondũ nĩ ararigwo atĩrĩrĩ ĩkarĩ kĩnyararano kĩa mũthemba ũrĩkũ mũndũ ũyũ ndangĩhota kũndĩa ndarandambũra atĩ niĩ ndĩ mũnene no nĩ agĩikũrũkire kũrĩa Jorodani na agĩthiĩ kĩone gĩconoko kĩa mũnene wa majeshi arutĩte nguo ciake ciothe agaciga kando haha nĩ juniors ake meho na nĩ ngwĩciria atĩrĩrĩ ona rũĩ rũu rĩ to acio tu marĩ kuo kũrĩ andũ angĩ hihi mokĩte kũu cuguri ciao kũrĩ andũ angĩ hihi mokĩte kũhũra nguo kana hihi kũrĩ andũ mokĩte gũthambĩra ona Yesu no ũkorwo ciarĩ o kũu swimming na maũndũ ta macio ũguo koguo to andũ acio tu marĩ kuo no ngwĩciria kũrĩ andũ angĩ marĩ rũĩ-inĩ rũu no mũndũ ũyũ rĩ akĩiga thoni ciake thĩ
akiga unene wake thi akiwia ura ni tondu gaida tiagira andu mauthi akiwaura kiaura kirauni giake thi agisiga kando agitua itua ria gutonya Jordan agitua itua ria gwathika ndenda kwaria uhoro wa gwathika ati gwathika ni ngai agitua itua akinyihia agitua itua ria gwathika na gutonya thini wa Jordan na riria atonyaga Jordan ri nigiragia kuhora kabisa kau guna kabisa kau ke very funny todo no ationa mudu ki mudu ki ukiga no reke iganaga ge jamba ki u kiga no reke iganaga ki noi gikingira ruwe ritaria mbere gikaingira gikoimira na ni dream imagine hihi onado aya dugata isi yake ri ni cia mutaragira in case da kahigisa nie etodo no akihota kuga maitane makinyira na matende marakinya ni ndirona hihi aingira ria mbere makaiga 1 akoimira akerora akerora moko akerora mwiri akona guti ndu gwekika akaingira ria keri makaiga 2 akaingira ria gatatu 3 akerora akona ai guti ndu racenjia ni ndireciria hi no kuro hi hehe ndi hakinya akaiga atiriri ona mai mama tiratheria mai mama tirani na mago ona kavaitu inoke no ndungata ciake igathina mbere na kumuthaitha mwathi witu baba witu tiga kurega gwitobokia maita mugwanja wiriru mugwanja macio ni matatu macio ni mana macio ni matano wiriru mugwanja na ria mugwanja niguo na munabi ugira te niguo kuhona na mudu agitikira gwathika agitoboka ria gatana agitoboka ria gatano 4 5 6 no ria mugwanja madiko makoiga wega ati aimire mwiri wake uhana tawakana kanini utheretio mako make mothe utherete ironda ciothe utherete murimu wothe ucio ukehera ni tondu nitikirire gwathika murimu wake wa mangu wothe ugithina mai maru irwa Jordan niki ni tondu nitikirire gwathika nukuru nitikirire gwathika mundu ucio nukuru angiakwire one munene one mutongoria wa butu ciaita nukuru angiakwire ni mangu ni undu wa kunyarara nidirenda gukuririkania murata wako muthenya wa umuthi ati gutiri kindu kiega ta gwathika tondu gwathika ni igai mundu uyu akigwatira uhonio namani akigwatira uhonio ni tondu wa gwathika no ona riria anyararaga ri kuru ni athire na mbere na kunyara na kwage andu mekumuringiriria ri mundu uyu angiaturire na mangu make na noki ona muthenya wa umuthi jukita gukuringiriria gukwira atiriri ati umuthi uyu Jesu niwe uretana na aretana thakame-ini yake aratwira atiriri tutoboke thiini wa thakame yake Jordan ya muthenya wa umuthi ti mai macio mau maruiru rwa hau hanyu ti Nairobi river ona ti Athi river ona ti ruiru rugukuhiriirie ona ti mai maria mangi matheru makukuhiriirie ona ti swimming pool madiko maratwira wega ati Jordan iyo mundu ugwitwo na mani atobokire niyo yari na hinya mai macio mari na hinya wa kuhonania naguo muthenya wa umuthi thakame ya Jesu Kristo niyo ina hinya na niyo ndoka gukwirira niyo ndoka gukuringiria ati witikira gutoboka thiini wa thakame iyo no umenyarare otoria mundu gwitwo na mani anyararaite Jordan na andu aingi mana nyarara kihonoko na makoiga kihonoko tikia kirathi giakwa nie de CEO nie de manager nie de munene hana nie de pilot nie de kiria kingi mundu akanyarara we weruru kaligwa tiri niki ungikoro kigira ku kihonoko ini mutidage mumanite hau ati na atumia na athuri na mukiugaga tukutendereza kana tukiuga mwathani agosto mukiuga mukirutaga wira hau kiundu kiu ukaigwa ni ugukinyarara no otoguo noguo mundu gwitwo na mani anyararaga ruirwa Jordan na otoria aringiririo ni ndungata ciake etikire guthi gutoboka noguo ndienda gukuringiria muthenya wa umuthi witikire gutoboka thakame-ini ya Jesu Kristo tondu thakame iyo ituteragia tugathera tugathira wehia wothe otoria na mani aderirio mago make na agituika wa guthera na mwiri wake ugituika ta wakana uguo niguo ngai witu atuikaga riria twerira mehia maitu riria tuoka kuri we riria twetikira thakame ya Jesu Kristo ituthelie uguo niguo Jesu atuikaga ndirona uhoro wa magegania haha ati na mani ari munene no ari na mangu ndiuka ni rwaigua andu maheanaga uhoro wa mundu makuiga mutumia ucio ni mutumia mwega muno no ndungimukiria irumi mutumia ucio ni mwega muno no ndungimukiria juku mwanake ucio ni mwega muno no ndungimuhunia njohi ugakorwo haha ukaigua mundu niamba ni akwira kaundu kega no acoka akwira no ugacoka ukaigua atiriri mwiritu ucio ri
ni mwini wa kwaya na ni mwega muno no ni athia gutega kuinange muthuri ucio ni mwega muno na ni athiaga kanitha na ni muhoreri muno no aturaga huraga muka ukaiguaga hena kaundu kega no na he kaundu kangi karafu atagatari kega ndio kana ni uri waigwa maundu ta macio na no ta guona mani ari ari jaba nene na ni atiikite no ari na mangu na mangu mayari ni mamamehia mwathani araturidikania ati tweherie tweherie mangu maya na mumangi herio niki mangi herio ni thakame ya Jesu Kristo na thakame ya Jesu Kristo no jigo ona muthenya wa umuthi na ni ratheria mwihia mwihia wothe ukwenda kwirira mwihia wothe ukwenda gutombo kufoka thini wa thakame yo ni aratherio mehia na gatuika wa guthera kuna ndenda kukuririkania atiriri murata wakwa ati kuri na ihinda riaku na riakwa ria guikuruka Jordan na yo Jordan ira turi ikuruka muthenya wa umuthi ni thakame ya Jesu ni thakame ya Jesu na thakame ya Jesu itheragia mundu agathera kuna rekei tutigage kwihe si gwatio riria mwathani arenda gutuhuthira tondu ona nama ni ehwatagia kungarati ati kure jero kure kwao ri kwina njuwe njega riria ringi twatwatwa kuhuthirwa ni ngai ri riria ngai arenda gututuma ri ona rimwe no tuheaga ihoto tukauga atiriri tutiguthie kaingania tangithie wathura no kanithaini ri ni ndikwenda guthurwo kana mutangithura ngania oke hei gucie gwatio okuru tari wahota kuona mundu ngai arenda gugutuma ringi guthii kuona mutumia wa ndigwa ukona atiriri kuna mutumia uyu ikaraga kuone kuria githogoro ni ndingihotana nakuo kuria kivira ni ndingihotana nakuo no kuro ndatumwo kareni no kuro ndatumwo handu hega taruda kuu ni guthii kuona ndingiuria ciuria ngai agakenda gugutuma kuria gugwitwo Kenyatta uthii ukarore mundu murwaru oke hesi gwatio ai Kenyatta ukoragwo na giko Kenyatta na mundu no anyitwo ni mirimu kaitangithi kurora mundu Nairobi hospital kaitangithi kare ni kaitangithi urenda maundu maria mega tondu we uregwatia tiriri ati maundu macio ri kundu ku kwina giko ri kundu ku gutari kwega ri kwagirwo ni guthio ni andu angi na mani akoiga gwito kwina njuwe njega kwina njuwe theru dikwenda guthii Jordani nawe noguo ugaga dikwenda guthii kuu kuu ni guthio ni anjoroge kuu ni guthio ni anyina kamau acio nio mangihotana na githogoro acio nio mangihotana na kuu kuhana uguo kuu gutariti cia guikarira kuu gikaragirwo mikebe acio nio mangihota guikarira nie reke ndumwo kuria kwega nie reke onguo ni kanithaini nie ni heo cia rindi nie dikwenda gutuika ati ni nie ndituikaga ati wa kuhurira aria ngi mibao nie ngwenda gutuika treasurer reke njigagire andu mbeca dikwenda tuwira tutu tungitware njare no ngai arakwira atiriri no nginya wenyihie haha ndirenda kwaria uhoro wa gwathikana kwenyihia twathikana twenyihie ngai nĩ egũtũhũthĩra twathikana twenyihie na twĩtĩkĩre kũneana ngoro citũ he mwathani nĩ egũtuĩka maũndũ mega mwaka-inĩ ũyũ mwerũ wa 2022 ndoka gũkwĩra atiriri Jesu nĩ aragwĩta na aragwĩta nĩgetha akũhonokie na aragwĩta nĩgetha agũtherie na thakame yake nĩgetha akwehererie wĩhia wothe nĩgetha mwaka ũyũ wa 2022 ũtwarane na Jesu ngoro yaku ĩtheru atuĩke mũrata waku atuĩke mũhonokia waku atuĩke wa gũkũnyita guoko na nĩgetha maũndũ maku mathiĩ makĩagĩraga maandĩko makoiga atĩrĩrĩ maũndũ maku mothe mekwagĩra nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gwathĩka na mũndũ ũgwĩtwo Namani maandĩko matwĩra wega atĩ atheririo mwĩrĩ wake ũkĩhana ta wa kana ũguo nĩguo ngai witũ egũgwĩtĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ na ngai witũ nĩ mwega tondũ ndacagũraga ahonokagia gĩtonga akahonokia mũthĩni akahonokia kĩonje akahonokia ithua itaigua athonokagia andũ othe mũndũ wothe ũkwĩrira Jesu witũ nĩ mwĩhokeku na ndateagĩra andũ maũthĩ ndaugaga ngũhonokia ũyũ no ũyũ ndikũhonokia ndikũhonokia ũyũ no ũyũ nĩngũhonokia ahonokagia mũndũ wothe ũkwĩrira mehia make na mũthenya wa ũmũthĩ mũrata wakwa rĩ ndoka gũcarĩria atĩrĩrĩ nĩ ũgwĩtĩkĩra gwathĩka tofoka Jordani na nĩyo thakame ya Jesu Kristo mũthenya wa ũmũthĩ watoboka kuo ũkuma ũtherete taira angĩkorwo nĩ ũkwenda Jesu Kristo atonye thĩinĩ wa ngoro yaku angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra gwathĩkĩra mũgambo wa Jesu uga thutha wakwa mwathani Jesu nĩ ndoka mbere yaku honokia na ũtherie mehia makwa na kuma mũthenya wa ũmũthĩ ũndue mwana waku na ũndue kĩũmbe kĩerũ nĩ ndahonoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ amen mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũhonokia mũthikĩrĩria wakwa mwathani
ona gutuma ngai witu egwitikirie utonye thini wa ngoro yake ndamaneana na mokoini maku umarathime no matongoragie no mekage maundu mega no tume ngai witu marito mao mature ifukunire muoyo erirogacoko kama he muoyo torana ithio mwakaini we mweru na ngai witu uthie ukitunyitaga guoko no gituruagira no gituhotanagira ni undu wa Jesu Kristo mwathana muhonokia witu amen.